Maĩ meragwo nĩ muoyo, na maĩ maya magĩtuĩka kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ na makĩria kũrĩa gwatũraga gũtarĩ ona itata rĩa maĩ ta Ithanga, Makuyu, Kandara ya Kĩanda na Kĩgumo. Tũrutirie kũndũ gwĩtagwo o Ndũnyũ Chege, twoka Paul Mbio, na kũu kwĩna irrigation project ĩtagwo Thika rĩa Komo, twoka Kĩũnyũ, twoka Kandara rĩu nĩkuo tũrĩ, na kuma haha tũgũthiĩ Kĩgumo, Gĩthembe, tũringe tũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Nyanjĩgĩ, tũrĩkĩrĩrio Romathia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Wairagũ wa maĩ akĩanĩrĩra atĩ Mũrang'a nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirũmbũĩtio mũno nĩ thirikari nene na tabarĩra cia makĩria ma ciringi birioni 11. Na ũguo Wambui woiga nĩ atĩ mĩradi ya Mũrang'a nĩ mĩingĩ, nĩ ya mbeca nyingĩ icio woiga birioni 11 iria ngoretwo kiuga, iria twĩkĩte mĩaka ĩyo ĩthirĩte mĩaka 3, na ũmũthĩ tugire tũrĩ ministry tũke tũmĩone nĩgetha tuone tũ inspect ĩrĩa mĩrĩku tũhingũre. Wairagũ akiuga Mũrang'a nĩyo ĩhete Nairobi maĩ marĩa maingĩ mũno kuma ndemu ya Ndaka-inĩ na mũhunguru wa Northern Collector Water Tunnel, na hau nĩho President Uhuru Kenyatta amwathire atigĩrĩre nĩ anyotora Mũrang'a yothe na maĩ amuone gĩtunywo mwana nĩ ĩikagĩrio mũgwĩkire. Mĩradi ĩrĩ gũkũ Wambui na nĩkĩo Mũrang'a ũrĩa matũra moigaga atĩ maĩ mothe mathiĩ Nairobi, nĩkĩo nayo thirikari nĩ marorete thirikari nene ya President Uhuru Kenyatta tondũ nĩagĩtuĩrire kĩrĩro kĩu nĩgetha gĩthire. Ũmũthĩ Wairagũ aitĩka gũthiũrũrũka kaunti yothe ya Mũrang'a kũrugũria imwe cia tabarĩra ici ta Kĩũnyũ mwena wa Gatanga, Kĩbage mwena wa Kandara, thukuru-inĩ wa anake wa Gaichanjirũ o gũkũ Kandara, Gĩthembe mwena wa Kĩgumo na tabarĩra nyingĩ mwena wa Maragwa, Kĩharũ, Kangĩma na Mathioya. Aikari a matũra matiganĩte makĩgana ũrĩa maũrĩtwo mĩtũngi na gũtarĩria mathĩna marĩa matũrĩte namo megiĩ wagi wa maĩ. Na makĩria ũguo nĩ gũkena tũkenete nĩ ũndũ wa Wairagũ CS gũka gũtũhe maĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ makĩria mĩaka 50 tũtarĩ tuona maĩ magĩitĩka. Mũirĩtu ũyũ anjirie gũtaha maĩ na gũkũ mũnini, macoci magũrũ, macoci moko, egũgĩkuoya atumia gũkũ nĩ megũkuoya na irĩtu, egũkuoya igũrũ. Ũratwara maĩ kũnene, mĩberethi ĩyo ĩrenjirwo rĩ, kaĩ tũtangĩtũrĩkĩrio mĩberethi ĩingĩre mũciĩ tũnyue maĩ ona ithuĩ nĩgetha tũikarage tũrĩ atheru. Rĩu maĩ maya ndataha kwa mũndũ mbahũrũ na nĩ kũgũra ndagũra, twenjerwo gũkũ Kĩũnyũ na nĩ kuonekete handũ hangĩenjwo tũteithĩke na maĩ. Na kuona Wairagũ nĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Mũrang'a mwaka ũyũ, akauga arehoka wĩra wake wa ũtambia wa maĩ nginya kũrĩa gũtarĩ gwakorwo na maĩ nĩ wĩyarĩtie gũkũ agĩtanywo gũtiga wĩra ta mwandĩki mũkaru kiumia tũrorete nĩguo ahote gũtabania kambeini ciake cia gĩturwa kĩa gavana. Nĩ maĩ maraitĩka kuma gĩthima-inĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩbage gũkũ Kandara, arĩ mamwe ma mĩtaratara ĩrĩa yambĩrĩirio ya ciringi birioni 17 nĩ Wairagũ wa maĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.